athagathagi na aria manyitete itemi thiini wa ma cultural festival ni undu wa gututhikiriri nituramuritie na gitio muno magikinya ni mekuumba mutongoria witu wa kirima matonyo make mathai mabacirire wega muno na ni maramuhumbire wega na araikara wega wega uhoro ucio ni turona ni urakinyire na murathingata na turakena o wega kuona wata Riggy G witu ni arachomokire wega muno na nguo cio kabi ndanahana Mudavadi Riggy G araikarire wega matonyo mage ukabi wega biu neo nginya muthigi na aroya kaguru wega muno ria mathai cietira that was very nice yes riu andu ria mathire muno ri ne mahumbire Mudavadi acio ni etha mundu ina free dress No, Riggy G looked, like a Maasai elder. Yes. Ni aikarire wega Wega muno na turakena. Yes. No Hassan glasses ri. Hau ni tugucenjia. Hau ni tugucenjia hani. Hani. Gogo hani. Hani. Ni mwana ne heria munene gogo hani. Munyihirie gogo. Gogo. Gogo ciana ne hamu. Ni tuma mundu ni kiatari kanyamu na tibega munene ni mundu cokaneirie indo ona mbere ya ukuru utongori-ini ri ni mundu aina migari urire yaki ya kimundu mumu no mucenjerie nguo nguo ni tugucenjia tibega ningi munene mekiranagire nguo imwe na gathuki mundu haguguri etuo we etuo twatongoria twatwikiragwo ni njoho kaba na njoho citagwo guchi kana citagwo ndu guchi yes noti ni mranena muno ni mranengira mutongoria wa kirima macicio mahana ma show ground ground kumwenda ni guthondeka maundu Nina kena na fonte